tutikire jeshi ya gũtũragĩra mĩhaka nĩguo tutikiendaga security, internal security tukire na borithi andũ arĩa makĩagana rĩ ndi gutikire magĩtuĩkaga state guest magatwarwo prison maũndũ macio na ithuĩ tutigũkĩenda barabara njega atĩ ngĩenda kuma ũmũthĩ ngĩenda kuma gũkũ na njuge ngwenda kũrara Moyale gũthiĩ ona tarmac road koguo movement rĩu maũndũ macio ũtangĩhota kwĩkĩra we individual magekagwo nĩ institution yetagwo government thirikari na thirikari ĩyo rĩ thirikari ndĩrĩ mũgũnda wayo mũgũnda wa thirikari nĩ mũhuko wa citizens o ta ũrĩa twauga gatũra mũngĩcokanĩria ta itũra ritũ rĩa rĩrĩcua rĩ nyonaga nĩ kũrĩ social insurance o mũciĩ nĩ ũrutaga ciringi 300 rĩrĩa kwagĩa na mathiko rĩu koguo nona to mũhaka tũthiĩ kwa harĩ ũguo ũkoretwo ũkĩadvertise ũhoro wa insurance wa third party comprehensive rĩu communities nyingĩ nĩ igũkoragwo na that social insurance tondũ ndũngĩhota rĩrĩa andũ makuĩrĩirwo rĩ kũmanage ũhoro wa mathiko wĩ wiki nĩ mũritũ mũno ũngĩkorwo wĩ gĩtonga koguo andũ makanyitanĩra koguo mbeca icio tũrutaga ciringi 300 oro family rĩ nĩ tax rĩu koguo rĩrĩa thirikari ĩra provide na gĩthũngũ tũciĩtaga public good rĩu public good nĩ security ũhoro wa barabara nĩ mũkwenda mathibitarĩ nĩ mũkwenda public education kuma primary secondary nginya university nyamũ icio no mũhaka ibandwo na indo icio tondũ ona ndũngĩhota ku exclude tarũ no ũgirie mũndũ atũmĩre barabara aca no uge tarũ ngĩkũria percentage ĩrĩa ũtũmagĩra ya KDF rĩ no uge ndĩrĩkũ aca koguo those are public icio nĩ public goods na ibandagwo na magoti koguo rĩ twĩyũria atĩrĩ na ithuĩ nĩ tuonaga rĩrĩa president yathiĩ handũ kana mũheshimiwa MCA athiĩ itũra rĩ aheagwo list ya requirements hihi nĩ kabarabara gaka nĩ tũkwenda gekĩrwo maramu nĩ tũkwenda twakĩrwo dispensary nĩ tũrathiĩ kũnene gũkũ ũgitĩri nĩ ũthũkĩte nakĩ rĩrĩa mwaheana shopping list ya services rĩ nĩ mwera president to nĩ acerire kwanyu tondũ nĩ twagĩtuire president nĩ merchant wa he's a deliverer of goods and services development maũndũ mothe rĩrĩa mwamũnengera shopping list rĩ mũkoragwo mũkĩ expect mbeca ciumeko rĩu koguo rĩ thirikari ĩrakorwo thirikari ciothe thĩinĩ wa thĩ ciraface kĩndũ tũreta dilemma nĩ indo igĩrĩ dilemma nĩ challenges ithatũ ya mbere nĩ atĩ nĩ ũndũ wa human rights approach ya services tarũ katiba itũ ĩkiugaga the right to housing the right to health care thĩinĩ wa thĩ citizens ni mara increase demand quality and quantity services thĩinĩ wa thĩ yothe na to Kenya raia ndirenda kũrĩha magoti koguo to Kenya aca thĩinĩ wa thĩ raia itirenda thirikari ciao ikombe na nĩ tuonete naguo thĩinĩ wa thĩ gũkĩrĩte populist leaders ku address kĩrĩa human rights approach ĩrĩa citizens menayo rĩu nona ithuĩ twĩ raia tũrenda twĩkĩrwo maũndũ maingĩ mũno no tũtikwenda kũrĩha magoti na tũtikwenda thirikari ikombe tondũ yakomba ithuĩ to tũkarĩha rĩu rĩ wĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ maũndũ macio ũngĩthiru namo atĩa koguo rĩ hena justification kana hena kĩhoto gĩa kũrĩha igoti kĩũria nĩ atĩrĩrĩ magoti macio rĩ hihi gaka nĩko kahinda karĩa kagĩrĩire ga kuongerera magoti nyonaga kaingĩ na kaingĩ